Ciumia igĩrĩ hĩtũku rĩrĩa Stephen Marobo mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ahũrirwo rithathi na akĩũragwo mũgũnda-inĩ wa Del Monte nĩ mũborithi na kũrĩa arathikirwo mwena wa kĩhiũ mwĩrĩ. Mũingĩ gwata atongoria marũrũnganire mwena ũyũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie ya Gatĩ na macũngĩrĩra komanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi akĩanĩrĩra gũthamio kwa OCS wa ceceni ĩyo. Basila akawaambia the OSPD no icera-inĩ rĩake wabici-inĩ ya komishna wa kaunti ya Murang'a kerĩga kiumia gĩkĩ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen araugire kaingĩ arangĩri na borithi nĩo makoragwo macogothetwo kũrĩa oho kĩrĩire ateti akiuga nĩ maracogera aikari. Political leaders are inciting citizens to invade farms and steal in the name of historical land injustice. It must be known that the multinational companies Kakuzi and Del Monte are some of the top employers here. Don't put the security agencies in a position where they will have to commit, maybe they will have to use excess force in terms of enforcement. Na nĩkĩo aikari aya na makĩria kuma gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kĩrĩa kĩakanĩte na mũgũnda ũyũ maroria Murkomen hĩndĩ ĩno arathiũrũrũka mũbango-inĩ wa Jukwaa la Usalama gwĩkinyia gũkũ mwene nĩguo kwenjera na kũmunya mũri wa ũthũ ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ na aikari. OCS araririe kĩrĩa arerirwo no ithuĩ ta community representatives on behalf ya Wanjikũ tũtirarĩ ho. Our leadership, and I can mention without any an iota of or either blink of an eye, Mheshimiwa wa Maua ndarĩ hau, Mheshimiwa wa Betire ndarĩ hau, na nĩo mathiĩte kũrũgama na Wanjikũ. Koguo Murkomen ta CS wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ũmũthĩ ũyũ tũrenda wĩtane mũcemanio. Ruta my brother nĩ mamũrĩithirie ngui na makĩmũhũra mũno ononaga na ritha rĩmwe ta kibikibi. Na rĩu thaa ici my brother ũcio ona ũngĩmũria maũndũ maingĩ akoragwo ahana ta mũgũrũki tondũ wa mũhũrĩre ũrĩa mamũhũrĩte ona ndamenyanagia ũrĩa ekaga. Tũrĩ na iwanja gũkũ cingĩakwo mathukuru ma kothi cia moko na mũndũ gwĩtwo gavana Kang'ata tũmwĩre na tũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũĩ kũrĩa Gĩkono nĩ kũrĩ mũgũnda wa ĩka 4 na mũgũnda ũcio watengetwo ũrĩ wa gwakwo Polytechnic. Kĩharo kĩu gĩtirĩ gĩakwo kĩndũ, kĩharo kĩu tũke twakĩrwo cukuru wa kothi cia moko, ciana citũ nĩ itwarwo kũu nĩ ithomithio makothi nĩ ikũhota gwetha mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.